nĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ mathĩna ngũrani ma kĩmeciria, na ũũ nĩ kũringana na kĩama kĩa arutani atumia nĩkĩo KEWOTA, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia arutani matanyihĩire 1,000 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti iria cigũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ na njĩra nene, kũrĩa thĩinĩ wa mwaka ũmwe makĩria ya arutani 50 nĩ merutĩte muoyo, ta ũrĩa Ngina wa Wandurwa aratarĩria. O ta wĩra ũngĩ o wothe, wĩra wa ũrutani ũkoragwo na mĩambato na mĩikũrũko. Ũmwe wa moritũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra arutani arĩ thĩna wa kĩmeciria. Hivi, hivi, chini, chini. Kũringana na kĩama kĩa atumia arutani gũkũ bũrũri-inĩ KEWOTA, gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa arutani gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na thĩna wa kĩmeciria, rĩrĩ arutani matanyihĩire 1,000 makuĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku. Ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ nĩ kaunti ya Kiambu, na kũringana na kĩama gĩa KEWOTA, makĩria ya arutani 50 nĩ merutĩte muoyo kumana na mathĩna maya ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku, 6 magĩkua ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. I'm talking about 6 teachers within 3 months in Kiambu County, with only 3 sub-county, not counting other sub-county. Losing 1 teacher, that it's a big loss to the community, it's a big loss to the teacher, to the teachers, big loss to everybody and the whole republic, because training a teacher take a lot of years and a lot of resources. You know, the society sees the teachers as the mirror. They forget that we as teachers, we are also people, we are also humans, and we have mental problems which we need to be assisted on how to deal with them. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kiambu atarĩirie atĩ thĩna wa arutani kwĩruta muoyo ũcũngagĩrĩrio nĩ moritũ marĩa maratũngana namo marĩ wĩra-inĩ, arĩ hamwe na gũcerithĩrio kwa mĩcara, kwaga kwamũkĩra motungata ma ũrigitani ũrĩa kwagĩrĩire, hamwe na mangĩ. So we need the government to recognize us as teachers, to also check on our medical health scheme. Let the government improve our medical health scheme, let it cover all the teachers, and let it be in all the hospitals. Namba nene ya arutani arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna maya marĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 30 na 45. Needs to be checked, especially teachers dealing with depression and mental health challenges, because us, when we hear that our fellow colleague has taken their life, it's disheartening and demoralizing completely. Ũyũ arĩ mwaka wa kerĩ kuma rĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩambĩrĩirie gũtabania kambĩini ya o mwaka ya gũthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩteithĩrĩria arutani kũhũrana na thĩna wa kĩmeciria. Ihoya rĩrĩa marĩ narĩo nĩ ũrĩa thirikari ĩngĩteithĩrĩria harĩ waki wa thibitarĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩteithagĩrĩria arutani arĩa magũmĩrwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria. To have more than 400 million. So we are even requesting the stakeholder if they can assist us everywhere they are, so that we can save life. Life is so important. One life of a teacher is so, so important. Kambĩini o ta ĩno nĩ ĩratwarithirio na mbere kaunti-inĩ ingĩ, arĩ hamwe na kaunti ya Nakuru. Ihinda maingĩ, ihinda rĩrĩa mwarimũ arĩ mũrwaru, ona ciana citũ nĩ ndwaru, tondũ nĩwe tũnengerete ciana. Kwoguo rĩ, health ya mwarimũ noyo health ya mwana. Mwarimu ũyũ angĩthondekwo meciria, nĩ ekũhota gũteithia mwarimũ ũyũ wega, nĩ ekũhota gũteithia mũrutwo ũyũ wega, nĩ ekũhota gũteithia mwarimũ ũyũ nake mũrutwo nĩ ekũhota kũnyita kĩrĩa mwarimũ aramwĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Nĩ kuma na wagagu kanitha-inĩ wa AIPCA Ciĩko mwena wa Kasarani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, thutha wa arũmĩrĩri a kanitha ũyũ kwendekithia mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa kanitha ũcio. Makĩaria na andĩki a mohoro, arũmĩrĩri aya maugĩte kwa ihinda iraya gũtikoretwo na waragania wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia kanitha ũcio, rĩu makĩenda mogarũrũku ma naihenya matabanio. Nĩ mongereire kuga makoretwo magĩka harambĩ cia gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani kanitha-inĩ ũcio, no gũtirĩ ũndũ makoretwo makĩona ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ twarehe mateta maitũ haha tondũ nĩ twarĩtie na tũtiguĩtwo, Tũhũthĩrĩte channels iria cikoragwo ciandĩkĩtwo constitutions-inĩ na citikoretwo ikĩruta wĩra. Nĩ tũtũmĩte marũa kĩama-inĩ kĩa AIPCA ciĩko na nĩ tũkoretwo tũkĩmenya nginya na matikoragwo magĩkinyĩra arĩa tũ-addressete. Tũtũmĩte marũa kwĩ diocese matikinyĩte. Nĩ tũtũmĩte marũa kwĩ bishop na matimũkinyĩire, na nĩ tũtũmĩire pastor na marũa matikinyĩte. Rĩu ũmũthĩ nĩ twauga tũgũikara haha nja nginya bishop oke. Kĩndũ kĩa mbere akinya haha atwĩre kanitha ũyũ ndũrĩ na kĩama na ndũrĩ na atongoria. Na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna thĩna, na thĩna ũrĩa wĩkuo twatũma arĩa tũtũmaga matitwaraga maũndũ. Tũrauga twĩtũme tũrĩ ithuĩ nĩgetha maũndũ tuone ũgarũrũku o ũguo. Maũndũ marĩkũ macio? Twĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩbatara kuona mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku no nginya ũgere kĩama-inĩ. Twagera kĩama-inĩ gĩtikinyagia, twagĩkinyia mbere arĩ ithuĩ. Twarũrũngana haha tũrehete mateta maitũ tũkenda tũcagũrane kĩama, tondũ kĩama kĩrĩa gĩkoretwo kĩho gĩtiratũkenia ona hanini. Nĩ gĩkoretwo kĩho for mĩaka 10 rĩu. At least nĩ tũrenda tũcenjerio kĩama kĩu tondũ tũtionete ũkũrũ o wothe ũgĩthiĩ na mbere, ũthii wa na mbere kanitha-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa kĩama kĩu. Ha maruta nĩ tũrutaga no mbeca tũtimenyaga kũrĩa cithiaga. Rĩu no nginya maiguĩkane kũringana no andũ meyumĩrĩtie matekwenda ũtongoria ũcio. Mateta maitũ no nginya maiguĩkane ũmũthĩ. Kumana na wĩrutĩri wake harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete gũkũ bũrũri-inĩ kũgerera gĩkundi gĩa Shofco, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ ndagĩtarĩ Kenneth Odede nĩ amũrĩtwo ta mũthuri wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ gĩkundi gĩa athuri a Gĩkũyũ. Agĩtongoria igongona rĩrĩ mwena wa Nyĩrĩ, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Njoroge wa Mũgo nĩ agathĩrĩirie Odede kumana na ũrĩa akoretwo agĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ kuma kana a kuma ndũrĩrĩ itiganĩte hatarĩ mũthutũkanio, ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Nĩ hĩndĩ igongona rĩa kwamũra mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa Shofco ndagĩtarĩ Francis Odede ta mũthuri wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mwena wa Nyĩrĩ. Igongona rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Njoroge wa Mũgo kumana na wĩrutĩri wake harĩ gũteithĩrĩria andũ. And I believe that leo tumeanza safari hapa, safari to work together, tuko na sako, safari kufanya agriculture, safari ya kusaidiana. Wacha tuonyeshe wa Kenya kwamba hakuna cha Mjaluo na Mkikuyu. Na nitwaiguanĩra na munene wa Shofco atĩ nĩtũgũka na plan ya gũthiĩ mbere ũrĩa mangĩũka gũkũ gwitũ Nyĩrĩ mahote ku implement projects iria tũrenda, iria tũngĩkorwo community ĩkĩenda nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na tũteithie ciana citũ cia tũhĩĩ tũrĩa tũtigĩtwo na thutha mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo maũndũ maingĩ thikũ ici tũrahe airĩtu. Mũgo nĩ agathĩrĩirie Odede ta mũndũ ũkoretwo akĩrutĩra gũteithĩrĩria andũ othe ategũthutũkania nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ. No twende kuma rĩu kĩama kĩnyitanĩre na Shofco ciana citũ cia tũhĩĩ na bũrũri witũ community itũ ya Nyĩrĩ yothe kuma atumia athuri ciana tũnyitanĩre tũthiĩ na mbere. Igongona rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩa Odede athiĩte na mbere kũrũĩrĩra ũiguano wa andũ othe makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũgĩa na mĩeke ya mawĩra. Thĩinĩ wa athuri twĩna athuri ogĩ na mĩũhĩgĩre mĩingĩ, ũgo wa mĩthemba mwanya mwanya, twĩna mandagĩtarĩ, twĩna mainjinia, twĩna mawakiri, twĩna arimũ. Andũ acio no tũhote kũnyita anake aitũ kũmonereria ũrĩa mekũruta mawĩra, na arĩa me mawĩra ta mabundi kana wĩra kũrĩa mũndũ arutaga nĩ tũkũria nginya andũ moyage anake ta intern, ũkamwoya ũkaikara nake thikũ cigana ũna akamenya wĩra. Kũgerera ũtongoria wake gĩkundi gĩake nĩ kĩhotete kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti cia Meru, Vihiga na Kilifi harĩ gũkinyanĩria ũtungata mwega wa gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na kũhũra njeki atumia. Mjaluo aliingia pale Nyeri akachinja ile ship, moshi kaenda straight malo polo huko ikafika huko. So why do you have to fight for? Fighting for what? Right? Na mimi naamini kwamba haya yote tuko nayo sio zetu. If God give you an opening, saidia watu. Hĩndĩ igongona rĩrĩ Odede ahumbĩtwo matonyo ma Ũgĩkũyũ, mũthĩgi hamwe na ngũbia ya Ũgĩkũyũ arĩ kĩonereria kĩa ngathĩ yake kĩama-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.